Good morning. Thank you muno wangeci na nĩ thank you muno mwĩroreri wa Kameme. Tuthiĩte oro wega na tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya Sharũku harĩa tũkwarĩrĩria maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra thĩinĩ wa bũrũri. No ũngĩnyita ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 7 nĩ ũkuona IEBC bosses okayed 6.6 billion shillings KM's tender according to minutes. Yani rũkuga atĩrĩrĩ harĩ na thĩna mũnene mũno kana harĩ na ngucanio nene mũno ya ũrĩa kambuni ya OT Morpho yaheirwo kandarathi ya gũkorwo ĩgĩrehe KM's kits iria twathiaga gwĩka ciarutaga wĩra wa transmission ya kĩrĩa ya maumĩrĩra ma ithurano. Gũgatuĩka atĩrĩrĩ andũ arĩa mekĩrire tiki na haha nĩndĩrenda noti rĩtwa rĩmwe mũno nĩ tondũ rĩtwa rĩrĩ rĩacokire kũrehe maũndũ mangĩ. Andũ arĩa maugire nĩ sawa atĩ OT Morpho no ĩheo kandarathi ĩyo ya kũrehe kits icio gũkũ kĩrĩria marĩtwa maya: Wafula Chebukati arĩ ũmwe ũcio ũkoragwo arĩ chairman, former commissioners Consolata Maina arĩ vice chairman, Margaret Mwachanya na rĩtwa rĩngĩ rĩ haha rĩa mũico nĩ Roselina Akombe. Roselina Akombe acokire akiuma gũkũ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri wa America agĩthiĩ kuga kũu ũrĩa kũhana gũtirĩ gĩthurano ona kĩmwe kĩngĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ kũratuĩkaga atĩ ũũ nĩ mbeca ciorire cia mũingĩ atĩ kambuni ĩno ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheo na makageria gũtwarĩra mũndũ ũgwĩtwo Chilomba blame yo yothe. No kũratuĩka atĩ makomishona arĩa aingĩ nĩo maugire kambuni ya OT Morpho ĩkorwo nĩ kwendaga kũmenyithio ro hau. No notice mũno rĩtwa rĩu rĩmwe rĩa Roselina Akombe arĩ ũmwe wa arĩa maugire kambuni ya OT Morpho ĩkorwo ĩkĩheo kandarathi ya kũrehe kits cia KM's. Njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ, gwitũ nĩ kũrĩa rari gĩcagi gĩtagwo Karatina, na twĩ haha twĩna Zaki Ngugi na twĩna mũthuriti Alexius Mũthiora wa Mwathi. Tũrenda kwarĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ũndũ ũrĩa tũrenda kwarĩrĩria haha rĩ, mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta nĩ araugire andũ arĩa othe matarĩhaga magoti nĩ megũkorwo magĩtengerio na njĩra nene mũno mũno andũ arĩa makoragwo na tũbiacara tũnini. Akauga atĩrĩrĩ tũbiacara tũu tũnini tũrĩa tũtakoragwo na indo ciĩtagwo ETR kana electronic tax registers, andũ acio othe nĩ megũkorwo makĩoerwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho. Na akauga atĩrĩrĩ na haha nĩ important mũndũ akorwo akĩnotice nĩ atĩ andũ arĩa othe ndiũkana hihi nĩ wonaga andũ arĩa mendaga kwĩonania ũtonga wao mũno, andũ arĩa onaga magĩthiĩ na makari manene mũno, andũ arĩa mekĩraga ma bling bling maingĩ mũno, andũ arĩa makoragwo makĩheana mbeca nyingĩ mũno, cash money kũrĩ andũ aingĩ mũno, no tũtimenyaga kana nĩ marĩhaga magoti commensurate kana maiganaine kana maratwarithania wega na mbeca iria maroneka magĩthondeka. Mũtongoria wa bũrũri akauga atĩrĩrĩ andũ acio onao nĩ megũkorwo makĩrorwo na njĩra nene mũno. No rĩu kĩũria kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ mbeca ici ciria ikũnganio nĩ KRA na iria ciũnganagio rĩ ciũragĩra kũ? Wanyita ngathĩti ya The People Daily ũkona atĩrĩrĩ hena ciringi bilioni 7 tũtete na kũgũra mbembe cina thumu. Kau nĩ karatathi ka namba 2 thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily. Gatuĩka atĩ nĩ twahũthĩrire ciringi bilioni 7 kũgũra mbembe na mbembe icio rĩrĩa ciokire ciratuĩka itingĩrĩo nĩ andũ nĩ tondũ mbembe icio cingĩrĩo nĩ andũ nĩ igũkorwo cithũkĩire nĩ cigũkorwo cigĩthũkĩra andũ na njĩra nene mũno. NCPB spent 7 billion shillings on toxic maize. O nĩguo Mwangi wa Kĩonjũri arĩwe CS wa ũrĩmi thĩinĩ wa Kenya arauga. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrĩa mbeca cia thirikari cirorĩra na tũrenda kũrora tũngĩhinga atĩa mĩberethi ĩno ya gũteanga mbeca. Reke twanjĩrĩrie haha hegiĩ NCPB. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ 74 kĩbũgũ 21 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ 735 788 766. Let us think solutions. Nĩ tũrore tũtuĩke andũ proactive tũrore atĩrĩrĩ mĩberethi ĩno ya ũici wa mbeca rĩ tũkũmĩhinga na njĩra ĩrĩkũ. Reke twanjĩrĩrie haha hegiĩ NCPB. Comment yaku Mwathi. Kwagũrirwo mbembe cigĩũka cikĩigwo na in fact ũndũ ũrĩa bane mũno nĩ atĩ o haha o ngathĩti-inĩ oro ĩno ũkaigua atĩrĩrĩ mbembe nacio bei nĩ igũithĩtio mũno. Ikonia rĩmwe rĩa mbembe rĩrendio nga ciringi 1,600 nĩguo thirikari ĩragũra, no ciatwarwo kũrĩa NCPB cigatuĩka nĩ thũku. Mwathi nĩ thigithigi njũru ĩratũma amwe itũ twambe gwĩciria kahĩ kĩũndũ kĩũru na ithuĩ na hakiri na tombo witũ. Ngũcio angĩ cino iguga rĩmwe akiuga atĩ kũrĩa andũ marenda gũtuĩka mahiũ mifugo nĩguo karigwo ĩharathiĩ atĩ handũ haha tondũ nĩ ũkũririkana mũtongoria wa bũrũri ekũrĩa Kakamega na gũkũ Nairobi show akĩrakara mũno in public to an extent athomeire minister witũ Kĩonjũri
na akimwira ni ndirenda mikore uraire bilioni 4 bilioni cigana 4 ona ciari igire 2.1 niguo cie aragio horo acio ciari tupo iria ciarihirwo andu to itarihirwo na njira yagiriire, which means mutongoria buri akiuga uguo ri ena evidence ena details cia kuonania mbeca citiarihirwo wega ni ciarihirwo. Okay, muthenya uyu ungiri mundu gituki unjuria agathie press conference gucoke essentially gucokeria mutongoria wa bururi mundu rwe mwandikite wira na eri watiri ndehera mikoreo nderiwo no yite eri ndehera mikoreo du press conference etete ku address yo hado autora mikoreo ri mikora iyo ri ni kuona ni kwagio rangi na muki na mundu rwe mwandikite ndamuvutire wira itondu gross misconduct could question my decisions in public. Riu acoke owe mwenye acoke atwire riu kwina ena mbembe cia bilioni 7 kiuria kinene mburu ni atiriri ungiongera bilioni 7 wongere bilioni 4 iguka bilioni cigana 11 kiuria kirongera kwiuria atiriri tondu ici ni irio irathitũkĩrwo ikagwetwo ri ni mbeca cigana ciurite, how much money? Kuni kuonania National Cereal Board ina andu maramitongoria who are extremely incompetent. Tondu aikona matingĩhota guthii mabebe mamenye tondu mbembe gutuika toxic niki ni gutuika cia supply ro itari nyumu itiomite nigetha ikorwo na aflatoxin akorwo ni chemical iria ciekĩrĩtwo cia ku preserve ni magirwo gukorwo mena system ya gucithima. NCPB ikoretwo Kenya kuma hindi ria Kenya agire wiyathi koguo mena system cia guo koguo hena incompetence nene na riu kionjuri kurugama mbere itu gutwira ati mbembe ni irathuka cia bilioni 7 na hatiri undu areka ri njurio kiuria kire njiga maita maingi arenda twike atia tuthie NCPB tuthie na thibo tuigate andu acio no nginya agirugio tondu arari mbere ya kamite ya Senate aragirwo ku act mbere yo tondu ari na information iyo angirathire igatiriri ndina andu akwa ni magurire mbembe cia bilioni 7 na mbeca icio itiari njega na ndiramavutire wira. You understand? Ndungitindo kiuga ukihuyuka thina uria wiho utakuheana solution tondu hau ndari ho atuhe matuhuhu hau atuhe solution cia maundu maria na nikuo ciane kiorona mundu witu Uhuru akirakara muno, you know, akame take very personal tondu uri what do you want him to do athia karani nyamu icio ciothe na wahutia mbembe nduwe wahutia ngoro ya bururi is a staple food niyo ngimari niyo tutuirie riu uhutitie ngima riu he handu ngwenda kwira mwathi atiriri tin competence ikuria ni meici iku ni mikora na hingo ciothe ndungituma hitie gakurorere kiria mburi ciaku kana ng'ondu ciaku na ndungituma ngari kareithie tondu no eri kunya na ndakwirire atiriri ndumwa mburu hiti ona ungimirora na mbere kana umirore na iguru kana umirore mwena ni hiti kana ihumbo shati na mubuto ni hiti. Thina ni ati ni mikora itongoragia institutions nyingi cia thirikari wagweta uhoro wa ABC githe matira tuhithaga haha kamera-ini ri akombe ugaga uria gwikuru kuyitwo githurano kiyitwo safrani ni maregire kuhingura sava na ng'ano ucoke ukore nginya niwe waheire andu aria ki tende yo niwe wa maheire wa masainire ukeyuria atiriri mundu uria no arugame ena nginya moro authority ya kurugama atwire ni kuraiyo riu ri haha ni mikora iratongoria thiini wa NCPB na institutions nyingi muno na nikio ringi wiyuragia atiriri ni twagirire gukorwo na institution nyingi uguo irarua na corruption tondu kwina DCI araruta wira uyu kwina DPP araruta wira uyu Attorney General no aratengerania na meici EACC wa Bukara no aratengerania na meici na wathikiriria gutiri meici menyite o uguo bana mwathie ora kana nani uria njuragia atiriri ona ARA no Asset Recovery Authority ni mbeca cigana tiga tuu turaigua ni mafreezete account cia Omoro na allies cia Obado allies ti Obado ni allies ao bado na mundu amenyage riu mundu uri aracera nake tondu gufrizerwo account nginya utambite kwirwo niki kiratuma tondu ng'ania ni aranyitirwo iyete bilioni cigana ona riu ri ukarigwa atiriri kana ni gathiururi kana niki kurathi no ni njiraga mutongoria wa bururi u na gitio kiingi muno
karamu karia kandikire ministers wira karamu karia kandikire Kiunjuri wira ndigwiciria ni gathirite rangi no kangikorwo ni gathiru rangi ri no ndimugirire kamwe haha Riveroli. I think biki iria njega kana karia ke maguta mega mamata gatangithie ate keherio signature yake gatingiuma makiria ma ciringi 40 na angikamenya ni arenderio thirikari-ini kana State House goro gukira uguo amenye ni kuiwa raiu miciti ati kunene ndurabatara kumietha kunene handu ha gutuika frustrated ni undu wa fight against corruption ri ni amabuti othe na ndamuhire example ya Mugathe Kibaki arugamire hwaini umwe press conference agifuta cabinet yothe akimeinukia agitigia tu Attorney General na Vice President ni undu wa itumi njiganu kuguo na president no ahote gwitana press conference na thaa ici ire ndari kura aretha ndagacoka gwetha kura na nikio urona nginya agiatakwo ni andu a Mount Kenya andu a Mount Kenya marenda gutuonithia ta gutararutwo wira na ni moyo nao makiri hau ni moyo wira ni urarutwo na ni moyo handu ha masapoti munene mamunyitirire na moko nigetha arwe na ungumania tondu barabara iraga ni ungumania mbembe iraga ni ungumania indo irarehwo kuma China substandard ni ungumania nginya gugokaga mucere utaramenyeka kuri urauma wa plastic tukagoithia iganda he hindi urari na clip ndiramionire ya kiganda gia thamaki haha Nyeri wa magana tungigira ati ya thamaki China twina kiganda gia thamaki Nyeri kuma China ni kilomita cigana thamaki cigioka kurio Nairobi kana kuria irario na haha wa magana andu mena ponds mararera he mundu ndaiguire akiuge na 13 kuguo no ahote go supply thamaki 300 o muthenya thiina wa kiganda kiriku kiu no handu ha to empower andu aitu ri twagira thamaki China riu ri ona rimwe ni ukigeragia gwiciria bururi uyu ri kai tutongoragio ne handu ha manyitirire president ta Musa uria anyitirirwo nene Joshua anyitirirwo barekirwo I don't remember very well that story kauwe akinyitirirwo moko na riria anogire muno akaigirirwo maigai tondu hingo ciothe moko maiguru bara ni ekaga makanurwo president riu ni oete moko iguru ni kurwara rwa na ungumania kuma rugongo nginya kianda no andu handu ha mamunyitirire no macemanirie na Ivasha meciria horo wa referendum no riu ri hena kindu mwathi uturaga ugaga uhoro wa political goodwill tariu Uhuru ugite atiriri andu ari othe maikaraga very lavish lifestyles andu aria maronekana mena mbeca nyingi muno na ni nguheana examples ha mundu ta governor wa Nairobi Mike Sonko ti undu wa kuhithirira ati he is quite the lavish character nyumba yake ni kinyumba kinene muno ni aheanaga mbeca nyingi muno ni wonaga makari maria thiaga namo maundu ma githemba kiu akauga atiriri andu acio ni meguthurimwo marorwo kana taxes iria marihaga na lifestyle iria maraikara ni commensurate kana ni cirathie itwaranite wega mundu ta governor wa Migori Okoth Obado warora nyumba yake it is a huge mansion ni andu aria maronekana mena mbeca muno na kuri andu angi tutekugweta ona ndona ndamamenya guthiaga tukaigua mburi cia gorwo kundu riu ri kwina political ukirora ri tondu andu amwe acio ri ni andu aria mamukuhiriirie muno wa marora mundu ta Sonko uria umwikiraga loud speaker mbere ya andu hena political goodwill ya kwanjiriria hari andu acio kana ni ithuĩ andu aria tutari kindu ni ithuĩ tukwanjiriria kororo meciria makwa ri hatina political goodwill ni nduraga mutongoria ngona two sides one ngona very passionate na kwenda go solve maundu macio but through sometimes maundu macio moimira ri ukeyuria kandu aria mamuthiurukite mataramu advise wega tondu ungira ke ari ithika igathurime andu tiguo wira wao wira wao ni gwika atia ni go collect taxes na matingiuka kuri nie tondu ndiraikara life lavish majurie kuria ndarutire mbeca in law matire na hinya wa kunjuria uguo tondu nie ni drama he record ya kuonania biashara iria ndutaga maundu maria ndutaga na tax iria ndihaga kiuria manjuragia atiriri based on that wa auditor ri urariha mbeca cigana riu ngikona njira mbeca cia werere ri gutiri mangimenya they have no way of knowing that
no ikorirwo hihi civegi na niguo the issue is no makakwaje gwiciria ati tariu ungirora bũrũri ta America kindu kiria kinene gikoragwo giko gutuika ona Trump tax ira iha nĩ nyinyi muno tondu within the law mabũrũri-inĩ mothe he sheria ya guguteithia biacara-inĩ ciaku kuhitha kiria mbeca ciaku there is a law ugakorwo ndirikana kama avoidance of tax versus avoidance of tax versus kiria kwa kuria kuriha igoti law nĩ koragwo iho undu ungihota ku avoid no circumvent maundu at any one time utagicenjia law eyo na ni is a worldwide law hati undu ungika atia ungika tondu your expenses you know there is a way auditors do that na Zach no akwire agenda no ndagikwira in public so riu ugite uke uthurime ni to ndaikara muthaiga ni ndatwaria makari manene ni ndeka atia gwikuonia my audited accounts gwikuonia my returns what do you do na no cio ciho riu njira njega ni gwika atiriri ni kwajia kurora hihi ri niki turathio ni tuwe mbeca ni rio NIS ni cio icio ni tuwe ni iraiwa handu hana ni cio icio ni tuwe mavengi taru mavengi ni matocirwo ni undu wa gwika atia ni undu wa kugeria mbeca icio ciake cia NIS mama mana wathikiria in the banking industry andu aria mahutirio ni undu ucio ni andu very junior andu aria senior na nio me responsible kurora system cia vengi gutiri mundu ekire atia wahutirio which means kai advisor me around mataracaria njira ciina umiririo you know maundu nyamu ingihota gusolve njira imwe ya kunina ungumania bururi uyu ni kumop mbeca iria cija nyitirira ro nigetha kwanya chai gutigakorwo na milioni 5 kwa gutuika no kwa korio milioni 100 kwa fellow gumete kwa korio magana mugwanja kwa governor umwe ni gwa korio mururu governor riu ni gwa korio milioni 100 rimwe mop up mbeca icio ciothe ciehere ciagire gukorwo ci economy-ini na ruo njurie na twacoka thutha wa thimu njurie mbeca icio ciagirwo kumopwo ngukwira undu uria turarĩrĩria haha rũcinĩ nĩ ũhũthĩri na ũhũthĩri wa mbeca cia kĩgĩna kĩa mũingĩ haha ũũ nĩguo kũgereka kabirũ thirikari tondũ mbeca nĩ tũrakĩrwo nĩ tũrĩrutaga na tũkerwo tũnyitie mũthiũri tondũ mbeca nĩ tũrĩrutaga na tũkaruta na njĩra nene na gũtirĩ handũ KRA ĩtekũingĩra nĩgetha yũke yoe mbeca kũrĩ we no rĩu kĩũria kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ mũno rũrĩrĩ tũtirĩ na thĩna wa kũrĩha magoti nĩ tũkũrĩha magoti macio mothe no nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũrĩre thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ reke tuwe thimũ itũ ya mbere rũcinĩ rũrũ Kiratha, good morning. Hello. Gura. Ai, Gura. Tukio haya, hiyo gwisi ni ale hedhina. Kameme TV, hello. We. Kwa nati ya baba. Ni kwa muno baba. Ge yo mwega na Ivasa no kwega. Ke gure guko na Ivasa ivile to etuwe talaru ndo mwesikire to nyama kuota. Gona mheshimiwa mwadi hauwe. Na za keno viai. Yes sir. Kacoka kanyita ndereti ya muthenya wa muthenya kana rucini rũrũ wega wega biũ. Zaki kĩnuthia kaya arenjirwo. Kai Zaki kĩnuthia arenjirwo na arekĩra mĩwani. Ũũ Zaki ngũgĩ. Zaki ngũgĩ. Atĩrĩrĩ ndonyite ndereti njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Wambere nĩ tũrĩ na Kenya kwĩna atongoria matarathiĩ wega na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mekuma kũrĩa makauma magoka gũkũ Naivasha kwarĩrĩria ũhoro wa referendum rĩ. Gwĩciria niĩ ngĩhakwa ngiuga no hĩndĩ twathuranire hatirĩ bata wa kwamba gũthiĩ referendum na ihenya. Nĩ ihinda rĩa Wanjikũ kũrutĩra wĩra na korwo no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Naivasha no atuĩire thimũ rũcinĩ na ngiuga thaa ici nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Akorwo rĩngĩ nĩ gwĩciria ũhoro ũrĩa megũthondeka itĩ na ngiuga akorwo nĩ referendum bũrũri witũ rĩ. Reke ĩkwo ĩrĩa ĩkũguna mwananchi. Njoke njuge atĩrĩrĩ ni president yakwa ndiramũnyita mbaru na mbara ya ungumania. No nĩ aragũithio nĩ kĩndũ kĩmwe magoti tondũ ona andũ manyitwo bũrũri witũ rĩ magoti marathiĩ makamarekia niĩ ngwenda kuona andũ mohetwo
Methini ni getha twitikie ati biũ bara nĩ ĩrarũa ya ungumania mũndũ anyitwo na mahĩtia nĩ ũhwo bũrũri witũ nĩ getha bũrũri ũyũ witũ ũcoke harĩa warĩ tweherie ungumania biũ. Thengio mũno bũrũri witũ ũyũ nĩ Kĩai ũrĩ ũmwe wa Naivasha. Thengio mũno Kĩai, no geithie mũno Ciro wa Naivas kubwa. Nĩ ngũgeithia Ciro wakwa wa Naivas kubwa, twĩramwe nĩ tũkwaranĩria. Aya, thank you. Na mũigua nĩ acenjia rĩu amwĩtaga Ciro wakwa. Gũkũ kwa Kameme tũrutaga wĩra na hinya mũno. Kameme TV, hello. Hello. Good morning sir. Ebi ucio. Ũhoro waku nĩ ũcio? Morning. Thika no kwega Mũnyĩrĩ? Gũkũ nĩ kwega biũ. No ũraturĩra andũ ngari? Ũguo nĩguo njĩkaga. Hapo sasa. Nĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ. No nginya tũrute. Wa ndereti-inĩ mũnene. Aigo no korwo igoti nĩ tũkũrĩruta rĩ. Gĩkĩre ma t-shirt. Ũguo nĩguo tũrauga. Thank you. Rĩu kĩnyitĩre thĩinĩ wa ndereti. Andũ ũgeithĩrie mwathi hau na zati. Ageithĩka. Ni rĩu rĩ. Ndũngũ witũ hena maũndũ merĩ ingĩaria. Nĩ ũhoro wa magoti. Wa mbere tũrahutia mũndũ mũnini. Wa kerĩ ngona anga mũndũ mũnene ndarakĩendwo mũno. Ndakĩmenya tũkũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ. Na gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ arĩha igoti. Na ndũngũ kũrĩha igoti ti kuo thĩna. Tondũ wa mbere no nginya mũndũ akĩrĩha igoti. Nĩ tondũ tũkĩona nginya na mũcara ũingĩraga wĩ mũng'urute igoti. Twakĩũria atĩrĩrĩ, tũrĩkĩrĩhaga andũ igoti, tũkarĩha igoti handũ harĩkĩre Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire rĩkaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Rĩu nĩ tuonire ndũngũ witũ tũkĩrwo kwĩna mbeca nyingĩ mũno cihithĩtwo na kũrĩa bũrũri wa nanja. Na nĩ iria ciumĩte thĩinĩ wa igoti rĩrĩa tũraruta. Reke icio twatwarwo ũguo ndũngũ witũ ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩu twĩre mũnene wa bũrũri atĩrĩrĩ, igoti nĩ tũkũruta. No mbeca ici na nĩ ironeka mũndũ ũrĩa ungumanĩtie. Gwacoka tũkona ingĩ iragĩra mbembe na kũrĩa na mbembe icio tĩ no ihĩirwo nyamũ rĩ. Tũkoria atĩrĩrĩ, andũ acio ka tũtangĩamba tũbĩcĩrwo nĩgetha tũhote kũruta igoti. Twambe tũng'athĩrane na acio. Tũcoke tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrona okorwo nĩ mũndũ tũtige kuga atĩ ũhoro wa mũndũ wa ngirigaca ĩ Mwangi wa Kĩnjũrĩ. Nĩ tũrorerwo nginya mamĩnĩsta yanyu. Okorwo mũndũ nĩ aremetwo nĩ wĩra rĩ, tũngũ nginya mũndũ akorwo atĩ nĩ tũkũrutania wĩra atĩ tondũ atĩ nĩ twaire president tuge atĩ tũgũcagũra mũgĩkũyũ kana tũgũcagũra atĩ atuĩke minista. Kwĩna andũ aingĩ mũno mwathi me hau mangĩruta wĩra mũthaka. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, president mũndũ ũrĩa ũramwadvise rĩ, nĩ amwadvise ũguo na aremwo ũrĩa ũcio ũramwadvise rĩ, mwathi akĩrĩ ho. Manengere mwathi. Thank you mũno. Na nĩwageithio mũno, nĩwageithirio mũno ndũngũ. Nĩ andũ harĩa hamaici mũndũ marangĩrie ngũgeithie. Hĩndĩ ĩmwe ũkĩgĩre bando ĩmwe ya mũtu hau. Thank you mũno, asante sana. Ngetuoe thimũ ĩngĩ. Gatheru oi. Gũtirĩ na ũru na hanini mũnene wakwa, ũhoro waku? Gũtirĩ na ũru kaĩ na Gatheru kuma Kamaya toro wa bũrũri. Kamaya no mũrahũrana na heho? Ĩraitĩka ta rĩrĩ. Ĩraitĩka gũitĩka no tũrakĩũmĩrĩria ĩ. Ndũkamake. Akĩmũhũrĩra mburoko mwena ũyũ witũ wa Kamaya. Thank you mũno. Geithĩria Saki hau na mwathi. Twageithĩka. Na Saki nĩ aroneka kuma Manji gũtwarana na mwathi nĩ araiba kaũndũ keho. Nĩ mentorship. Ĩno nĩ ĩraruta wĩra. Agũrekereria ngaragu. Tũgwagũrwo ngĩingĩra ndereti reke njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Mbia cia magoti gũtirĩ mũndũ ũrega kũruta mũnini kana mwĩthĩ. No kĩrĩa twekire ndũngũ twathurire hiti. Tondũ rĩu atongoria arĩa twathurire rĩ, ona twaruta mbia ici itiragaywo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nauma ũguo ũronete mathiĩte kũrĩa Naivasha rĩ, andũ aya mena kamũcoro menako. Ona okorwo no marokerea mũtongoria witũ wa bũrũri rĩ, he kamũcoro keho. Tondũ rĩrĩ, kũrĩa Naivasha mangĩetire Wanjikũ, nĩwe o mathuraga.
athia mere handu haha batiu no ona makunyanire oguo makunyanire oguo magithie ona korwo imenyanaga na ile bado wa Mburu Wanjikũ nĩ mũhatĩrĩrie mũno thengi mũno ndũng'ũ wa Mburu na show yaku igũrũ mũno mwena witũ wa Kamae na ona John Mburu mũgeithie mũno aya nĩngũmũgeithia no mwĩre bara gũkũ gwitũ mwena witũ wa Kamae na andũ etoha endua ndigũthiĩ ũguo nginya andũ etagwo Kĩnarĩ nĩ horu mũno rĩu ona mũndũ angĩrwara no nĩ thengio Kamae, ndaigua ndũmĩrĩri yaku na nĩtũgwetha mwecimu wa Jona atwire barabara akinyĩtie gucia ndari arauma Naivasha nĩ gũcoka nĩ akũgerera hau guo thengio etwe thimu ĩngĩ Kameme TV. Halo Kameme, ũhoro waku? Ũhoro wa rũcinĩ nĩ mwega ngetwo mwaniki wa Kĩbara ndio mwena wa muthinga itetwo gacokia wega mũno hau nĩ ũndũ wa thuri acio maratũtwarithia wega mũno hau. Thengio mũno mwaniki nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thengio mũno. Rĩu ngenda kuga ũhoro wa bũrũri witũ Yes sir. Wa mbere reke njuge mũtongoria wa bũrũri gũtirĩ mũndũ ũraruta wĩra wega akamũkĩra. No andũ arĩa ekeje wĩra wake nĩo mamũconoraga mũno. Ngwenda kwamba kũgweta ũhoro ũcio ũkoniĩ ngirigaca hanini. Nĩ tũrageririe kũiguithia ũhoro wa mũtu atĩ ũkinye 75. Tũngĩcoka rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa tũigua atĩ rĩu ningĩ nĩ mbembe irerwo atĩ nĩ thũku tucoke rĩu ningĩ twĩragwo ũhoro wa mũtu atĩ rĩu nĩ ũrongerereka tondũ Millers nĩ maraugire nĩ makuongerera na gũtirĩ kĩgiria kĩa mongerere tondũ nĩo moyo ũrĩa mbembe harĩa maraciruta mongerere. Katika kuga rĩu bũrũri ũyũ ũngĩhotekeka atĩ ũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ ahota kũhũrana na ungumania na akagweta CS huko Kĩũnjũri mũingĩ-inĩ atatige itherũ ũgacoka gwakinya handũ atĩ mũrĩmi nĩ aragũrire nĩ arerirwo atĩ atware mbembe iragĩrwo kũndũ kũngĩ ũcoka gũtuĩka atĩ ningĩ mũtu nĩ wacoka nĩ wagĩa goro ũhoro ũcio nĩ ũrenda watwarana na mũtongoria wa bũrũri kwendia aratwarithia ngenda kuga ndeto ĩyo ona tukiragwo tũrihe magoti kũrĩ maũndũ marĩeherio bũrũri ũyũ witũ nĩguo gũtuĩke atĩ okorwo nĩ mũndũ ũtararĩha nginya magoti macio yathitangwo na tuona gũthitangwo ti kũheo bodi atĩ thikũ ici rĩu no bodi irarĩrĩrio rĩu ũrĩa mũndũ akũheo bodi ũhoro ũcio wa bodi rĩu ũthire tuone mũndũ akĩnyitwo na akerwo rĩu gũtirĩ bodi na kuohwo okorwo kũrĩ gatiba ĩgarũragwo bodi icio ikeherio rĩu ciambe cieherio twambe tuone mũndũ akĩohwo na kuohwo erĩ atatũ ona igoti rĩu mũndũ ũcio nĩ akũrĩha ndũĩ hĩndĩ ũkĩhota kũiya mbeca cia bũrũri arĩa angĩ no gũthithina marathithina nawe no kũiyũragia mbeca cia bũrũri nĩndacokia ngatho mũno. Nĩ thengio mũno mwaniki na ũgeithie mũno andũ arware. Nĩ thengio mũno na ũcio magĩithĩria na matũtwarithia wega mũno rũcinĩ. Nĩ thengio mũno shukran. Thank you. Haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ namba icio ci hau ũguo TV-inĩ yaku kana ũthiĩ harĩa ũguo Facebook @Kameme TV Kenya na Twitter ona no Kameme TV Kenya na yakwa nayo ũthiĩ harĩa ũguo like page yakwa ya Facebook Ndũng'ũ Mbũrũ na ũthiĩ harĩa ũguo follow me on Twitter nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ndereti ici tũthiaga na mbere nacio thĩinĩ wa social media. Tuma harĩa hegi ũrĩa mbeca cioka harĩa metha-inĩ ya thirikari cicokaga cigekora igĩire magũrũ cikaingĩra mĩhuko-inĩ ya andũ. Bwana Zack, political goodwill nĩ ũkuona ta kwĩnayo kuma harĩa rũgongo biũ he mũtongoria wa bũrũri gũikũrũka na thĩ president nĩ arerĩkana nĩ ena passion nene mũno na nginya hĩndĩ ĩrĩa oririo nĩ kairĩtu karĩa harĩa ũguo M-Pesa Foundation harĩa ũguo Thĩka akĩũrio legacy yaku ũrenda gũtigĩrĩra kĩ akiuga maũndũ merĩ ona ndatirĩrĩrie na ũhoro wa Big Four agenda augire maũndũ merĩ akiuga na nĩ wega mũno tondũ nĩtuonire he has narrowed down maũndũ merĩ arauga wa mbere atigĩrĩre anyitithania bũrũri na wa kerĩ nĩ atĩ nĩ ahũrana na ungumania na wathira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Political goodwill iho ya gutigirira ati undu ucio no wagacira kuringana na Isaac. Thina wa Jubilee tuonaga makigucia na miena iri na he hindi njirega kuga atiriri TNA ndiaingirire thina wa Jubilee andu aria me Jubilee ni URP na ngiuga uguo ndirauga atiriri TNA ni matigirwo nja aria marugamaga na munene ri gutire tiaingi maingirire bunge kana senate kana governors. URP igituika niyo yeka atia yatigwo yika na ndauga uguo tondu riri riria president na clip yo ni njui ni ukoragwo nayo ri augire atiriri ekuria Mombasa ni tugwika lifestyle audit na tukwambirira na nie tondu ni nie servant number 1 arafu huyu arafu governor arafu andu acio angi othe
na hitiria nyingi ona itire bunge kana senate kana kwa governor. Hitiria nyingi ni directorate aya uigua magitwo director of this, director of that, uikurukite go executive area haria na niyo nene na niyo iriaga mishara iria minene na allowances ri kuu nikuo riu hiti komete. Na nikio ndirakwira maundu maingi maratongorio ni mikora maga compromise andu aria mathurirwo ki wira. Abunge mathurwo ri ma compromise agona hau uguo kuria Kioro tondu mbeca icio itiumaga bunge cio imanako na kuria nja na ne matwirire mokire oha magitwira marahereirwo Kioro na magithie kurora matongoretio ni speaker uria Cioro ihana uria kuria maneagirwo uguo onao ni metikirite atiriri ungumania we executive-ini riu ri ono tukiendaga atia twaga kunina ungumania bururi uyu gutiri mbere tuguthi na riu ni tuhetwo ratings njega muno tukaheo rating ya ease of doing business ni undu wa kurehe digitization na ni undu wa tari uguo raigua foreign direct investment igioka no guo riu raigua ni tunyihitie kundu kumwe bureaucracy no bado ni tutigitie horo wake wa corruption na president ni ekire wega muno na ndimuhurire thuruti aringi ni undu wa kuririkana atiriri maundu ndoya maundu 40 ri ndikuhingia mothe miaka iri itigarite no hurane na maundu meri maria megutuma bururi uyu tigwo we handu hega uguo riu ngugaga atiriri president ena goodwill ya kurwana ungumania na niekite undu turona no riu ri agatuika frustrated nginya ukaigua riu ni aranegena akanegenia mundu akamwira ndakwira kiunjuri wona cieyo icio ingi no ririkanaga uria hitaga manga igutiri undu mutakuona riu nie ndirenda andu eri atatu kuria mbeca irorira riu ni manyitwo na aria incompetent uria mwathie kugaga ona gutuika ni nyonaga ti incompetence ni compromise ugathie mugaikara thi mukerana atiriri okay ni ndirakiire ukahingwo maitho nona koria mundu agithie bara borithi cihingagwo maitho na 50 ni kuhingwo marahingwo maitho nigetha you look the other way uguo president ena goodwill ya go fight corruption no URP ri nao makauga matikwenda lifestyle audit corruption matwirire rorete mwena umwe kinya hindi ingi moria atiriri kamwe ni muyite haha guthurima uria Weston yakitwo niho hahuyu ndigwiciria hau no mutongoria atanyite tondu mutongoria igaga atiriri he was very open oigaga atiriri no mwaka twike lifestyle audit na twanjie nanie tondu ni ukurikana hindi ungigite no igite mbere o lifestyle audit ni gwikwo na ndo makianjia kuga ri mugwika lifestyle andu ayangi na inyi mutigwika yanyu nikio no akangia mekire very clear ati twanjie nanie tondu ni bro biaka from last year ni nduire ngwiraga ungigacaria ungumania kwa Uhuru ndungiona among them ndungiona tondu indo ni ciekete atia ni ciarimitwo tene na ni ukuririkana ni ahotete kuiga at a different level kumana na andu aya angi kuigua ni areka utumuru na ndukaigua te na handu aranyitite andu no manyitwo tondu no igua riu kwina no igire uhoro wa iria rira riokire powder milk duty free and all that no mwenye as an individual nikio very confident no gwika audit ndugikate ndungiona so from that point ena desire to dararuga maringi ena desire gwika undu no gucia ake agatuma andu mamwe heke moko ni mathire maria hihi gwatu ena mo mado ra mekire ati amwe ma mo supportire no gucia ni akwendo arekanie oigatiriri kama mbaya ni ndirenda gutiga legacy ya kunyitania bururi na ni rutite wira muno to ni anyitanitie bururi bro is not a simple thing kuonania ati kuma mweri wa 3 hoiria yatuire bururi uyu ni athirire riu andu mundu no urute wira waku no ginya andu magakome free gukorwo makiona gutiri mundu atakundu agithie is a huge legacy hatiri doubt aya ndirenda to discuss riri kana gucenjia tondu nituiguite he maundu meho meyumiritie tau katiba ino njeru in fact we are way overdue gucenjia currency yes we are way overdue nitugire gukorwo tucenjetie mbeca citu uria cihana tukiuga tweherie uthio wa mundu haha twikire maundu maria that Kenyan no nducio ni uremete muno kana ni urehete thigithigi nyingi muno kaigua nderaru ki hena ngucanio ya no guthondeka mbeca na maundu ma githemba kiu kiuria kiria kinene muno ni atiriri
gucenjia currency itu ri nitugukorwo tuhuranite na ungumania na wakeri ri kana agikorwo tutigucenjia currency ri no tweherie noti ino ya 1000 na tungimieheria ri nitugututeithiriria kuhurana na ungumania no reke twambe tuthome message ciaku. Erastus Mwangi W ekuri ugo street ni ya Twitter akauga ihinda riu ni ikinyu ria thamaki iria nene kuria ihinda riu ni ikinyu ria thamaki iria nene kuria turia tunini haha no Ngai atuteithirie Ndunyu Njeru Nyandarua County haha Spacecraft Computer College present. Thank you muno Erastus. DJ Mark Japez hakwa ndirona hena kihoto tondu nginya iria tukoretwo tukiruta ikoretwo ikihuthirwo uru. Riu ona twaruta igoti no kuiywo ri turore nako niguo Kuria Minyaru aroria nie ndira support turihe igoti nake president agitire mbeca citu biu. Yes. Penina Muthomini kuma Ndugamano Facebook akauga atiriri aria mararia thithino yene ya ungumania ni mohwo na aria matakuruta igoti matikaingirio matikaingirerwo muno tondu igoti na ungumania ni ciahana ni ciraihaniriirie. Adimilo King'ori wa Magumu akauga nima o mundu ni abatie kuriha igoti atongoria aya nao mari thirikari-ini maraungumania indo cia muingi maikio ngono hatari kwaririria. Mose Njoro nake akauga atiriri ni ihinda ringi rikinyu ta riria riari kuo ya Nyayo riria macibu matunyaga aikari mahiu mao ta nguku na mburi makorwo mateyandikithitie amemba a kando haiya ni gwathia oguo ni ndare kuo wezia ndare mwana muno Eunice Githagori ino Kenya kabira ni igire na nie nduire njugite o. Thank you Eunice ni undu wa gwikira ciugo cia kwa mukonde. Kabira ni igire ya itonga na atheni niyo marihaga na makanyitwo na magatuirwo no itonga hatiri undu matangika mbeca ciatuikira ni tacio watho thiini wa Kenya. Undu cio ndurite njugite ati kabira thiini wa Kenya ni ikoragwo cire igire. Is it high time mwathi tucenjie currency itu? Gucenjia currency kwina opportunity nene muno ya kurona ungumania. Todo ungumania Kenya we two parts. Kwe ungumania wa ngiritas uria makuneana documents makonania wita uici wa karamu uici wa karamu nocio ni uku require political goodwill hard hothe nigetha kinugo kimwe kinyitwo kiohwo bebe kiohwo rame ndige kiuraga kiohwo na kiohwo wega pio nironire ubando athie karia remand ni araigure ruo ruo rutangirita giko ni kwina documentation cia kuonania ria mbeca cio imire ri ikuya mieri 6 niki that one part no igire ni mbeca iria cie na andu iria andu mararuma cie cash tondu cio imira kuria mundu ria taru ri angirita mane otuge milioni 200 ri makaci withdraw makanezak tonu e wa matumite riu no ngirumira system yo ri ukunyita u ngirita no ndukunyita mundu ria weke atia wa mutumite no wa mutumite ri niwe wina milioni 5 gwake nyumba 2018 ugikoo gikate na milioni 5 nyumba mbeca icio gucinyita no tuteithike muno uhoro wa gucenjia currency tondu ndu wa kuga atiriri is very simple ni tugucenjia currency na watho ni ugite ndugi transact more than $1 million utagire na gitumi kiagiriru in cash ona riu ona RTGS no mwaka justify niki ureka gutuike riu gutiri mundu uraiga mbeca muci ciake gutuike atiriri in 4 months tender no mbeca ici cikwo riu umuthiri itiguko cie tender in Kenya merigana meriena yo ti mingi mieri ndukimeke eri it's not a big deal no ni do banking system ndega collapse nikyo ndo iga ikorwo ni mieriena because ugo citwara ku gutuike in 4 months wako ina mbeca mucie ucitue ngo cia kuruga irio mbeca ciothe cikatia icoke vengi within 4 months ucoke utuike gwikirwo sheria uhoro wa mbeca twina mobile cash
M-Pesa twina andũ ũrĩa ũngĩhota gũ transact maũndũ maku na RTGS gũtuĩke ndũngĩ transact after the 4 months na mbeca cigana ona ta rĩu US no me ndũngĩ transact na more than $10,000 a million shillings ndũngĩ transact cash at all is illegal tũmĩtue illegal na bũrũri-inĩ ũyũ ndũngĩthiĩ kũgũra mũgũnda kitengela wa milioni 5 ũcoke ũkuire mũndũ briefcase never do it through the bank nigetha akorwo na traceability ya mbeca icio tũngĩka ũguo mbũrũ mbeca iria ingĩcoka niki gitumite nginyagia tondu undu uria na nikio haha mwathi tuturaga tugaga watho thiini wa bururi uyu ni suggestion na ni proposal tondu wariri currency ri thiini wa katiba tugicenjia constitution ni twandikire thiini wa katiba ati mbeca citu ciri hanaga ABCD turegete gucenjia nginya riu niki ni tondu no laziness na ukorwo kuri andu marenda kugi protect tondu cia uguo ndroiga whether on a time limit ne heanitwo kandi heanitwo no mwakandora mena cash magacokia vengi na riu akorwo na milioni 200 nyumba ri tondu you know is too much money uko explain ate akora wacirutire nigetha icenjio ikorwo riu tũgĩheire andu anyu a constituency yanyu othe o mundu ngiri igana kiri 10 nigetha eke ate gucenjerie which is practically impossible nikio urona andu arĩa mehara iguru ni marumitie muno matirenda undu ucio wike atia uthie na mbere no guci he bata mutongoria wa bururi your legacy ya kurwa na ungumania that was a key element ungihota gucenjia currency by next year ucio yo haroro iga legacy ugukorwo atigana ne muno guku kware moguo ri no tweherie noti ya ngiri Zack iyo no yeherio na executive order kusaino uguo ni president na yeherio na ingehera umuthi by rucio ungiona horo ri utari wona tiga iria riu cigitwo in dollars ri aria maki ndui muici nake no agikoragwo ringi mbere ya mumunyiti ni mathiaga magaciekera dollar na euro ta iria tweragwo ciarĩ milioni 200 briefcase-inĩ citingĩagĩkĩrirwo ikĩrĩa ci Kenya shillings ciarĩ in dollars nigetha cihote gũkuĩka tondũ dollar nĩ gũkinyita mbeca nyingĩ ĩyo no executive order tũkũheo no horo ũcio thire no ũngĩendwo thire he hĩndĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũkuona borithi cingiuga gũtigũgĩa na mĩici rĩngĩ ĩngĩgĩthira makĩmoĩ ona matũũra-inĩ gũkũ matũũra-inĩ rĩ ũgĩkoraga andũ nĩ moĩ mĩici no tondu muona muoya muici mwatwara borithi kire gitumaga wone andu magicina meiciri ni tondu mumugutwaraga borithi agacoka agoka ningi rucio agoka kumwira ni mutirakindwarire ni ndiragiukire riu mugakirigwo nu ukumurangira andu moyaga watho moko-ini mao kaingi riria ahingia aria magirwo ni kuhingia watho maremwo ni kuhingia watho njoke ngwire atiriri igoti he hindi kwari na cira igoti-ini ni undu wa nderaru ni undu wa the new currency na gukirwo igoti ni riretikirire riu nderaru no mathi na mbere na gwikate na print the new currency kugo ndiramenya niki twetereire ucio ni undu wagirirwo ni kwambiriria oira tondu katiba ni yaheanire kionereria kiega gweta kaundu kage ka muico president riu korone ni advisor wake ingira mwira atiriri maundu matatu peke yake diunyite strategic plan ya Kenya iria itagwo Vision 2030 umitwarithie to the letter ucoke maundu maya meri uraugire ri uhingie undu wa mbere cohesion nigetha tutigathie cycle ya githurano ungiririkana last year gutirare na mbeca ni turateire mbeca nyingi muno ni undu wa ithurano kumo haria nominations April ginya riria twehitithirie munene mwaka uyu riu ni dry kabisa na mwaka uyu ratuika dry ni undu wa kiruru kia mwaka ucio rathirire handu ha tukoragwo na economic activity miaka itatu tu thiini wa cycle ya tano ri ati miaka ino iri gutire wira urarutwo ri cohesion ni kwendeka atutigire cohesion no corruption nayo riu niyo ituninite biu kuma kuraga andu na bathi barabara guthie ginya drainage system gukorwo ndiraruta wira guthie ginya ati licenses iria ungiheo tariu mundu ungithi kwenja mai wiragwo uthianga kwa Warma uthie kwa Athi uthie kwa Nema uthie kwa Kanjo andu acio othe matuike ne marakuhe license ka license icio itangituo license imwe nigetha weherie ungumania tondu andu aria maragutestera mai ni marenda kanyamu andu aria marakuhe license kwa Kanjo ni marenda kanyamu andu aria maragu kwa Nema marakuhe kiria na kebs marakuhe sticker ni marenda kanyamu nigetha ungumania uyu nyihanyihe ri license ingituo imwe turi ni tukunyihia
maundu maya ati wagata license imwe gwi central government kana gwi local government uhoro cio nwekate na wathira nigetha ru president ahote gututigira legacy bururi uyu utigwo ni werugamirira uguo turerwo ni no tukureri ona ithui bare ya mubini tuwe no tukure tondu ithui ni turi kio o uria mera reke twake bururi acio ange ni magoka gwikate moka mahakerangi ni magoka guhakara reke tuthie tugake bururi rie riu nenda umira no umira ndaimira riu ngake bururi na ni wega muno ni undu wa gututhikiriria na gutwirorera murathimwo ni Ngai asante sana ni undu wa kuroka mwathi gohoro maundu no mekike bururi uyu ni ukunya nyamu itagwo certificate of good conduct irari nyamu ina thigithigi nyingi muno tukani kwa kaniro na kana ki mai nisi ni arendaga ajuria ndamwira we ko guo abothi kuria gucaririe mundu thutha ucio arathie on Monday apply ile online on Sunday na akiria through M-Pesa on Sunday athi ahurire thimu thaitha Monday ahurire thaitha na nuthu ni approve riwetereire yume na no me mundu ndagiraga ni ku printaga online which means maundu no meke atia no mekike bururi uyu maundu macio turoiga uhoro wamo no mekike aikohe na political goodwill atongoria itu kamutangeci uhoro wa rucio mutige kwenda muno mutigweci uhoro wa muthe tu mweci atiriri tu hau nigetha tuthondeke bururi uyu nigetha bururi uyu ri thiku ciguka na haria mbere cere ire iguka igakenera turia urona andu America magikenera bururi wao nginya riu ni marenda kuhinga andu matigathie tondu aria mari hau mbere ni meciririe haria kavere na makianjia gwaka maundu maria makoretwo mamarugamirie ona maya president urari uria kwenda ndagicenjia maundu maingi to maundu mekirire mibango miega Ngai tuteithie na tugithie na mbere tuhote gwika uguo shukran thank you muno mwathi Isaac thank you muno asante mutinde wega ona we mwiroreri witu utinde wega muno na ndugathie kuraya ni tondu tabarira no iragithie na mbere na ni njugi atiriri gutire bururi ucenjagio ni atongoria bururi ucenjagio ni andu ni citizens ithuĩ tũngĩenda ũndũ wĩkĩke muno andu aria ethi tondu nio andu aria makoragwo mari aingi muno thiini wa bururi uyu tũngĩenda maundu mekĩke thiini wa bururi uyu no mekĩke tondũ tũngiuga ni tũgũthingĩrĩria mũtongoria wa bururi na thirikari yake icenjie currency ĩno twĩ nayo thaa ici tũtige kũhũthĩra mbeca ici twĩ nacio cicenjio nigetha mũndũ wothe wĩna mbeca aungumanĩtie akaiga gwake nyũmba ciothe ituĩke ngũ kana ituĩke irio cia mbĩa nĩ tondũ tũngĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa twĩ nayo thaa ici tũgũtũra twĩkaga kĩndũ gĩtagwo mark time kana gũthiriba ndoro-inĩ tũgathiĩ kũraya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũndũire witũ na nĩndĩramenya mũtonyi nĩ egũka haha ethaĩte eta mũthuri mũgĩkũyũ ng'a tũgathiĩ kũraya